Lucide wega muthenya wa mothe ni tabarira ya kimuri session ya Inoro TV ni matanya maitu ati ni mukirire thayu ni jitagwo Michael Jega na jamba ya wiro rusu uri kumudu idio kwe lesson learned adu ama utawera rusi ni machaya kamo takutare jamu ngira kai ni jamu ino yakundu guku wito Nairobi ire ndiramenya niki kurathi na mbere kana nendo masokete wira piu ni hakwa nentugo challenge thirikari atiriri ituhe map thikarudie kore yari hapa gani yale yako ogu ndigweciria no jigwa kwa andu marire cia bara mishiro ndo mwe president yake twekera to dirona ni wathani wa county government of Nairobi mena capacity ya kuheria marina macio tatara mitiriro yothe gutare wakuma Kiambu yes utare mwitiriro wa kuma Thika ni mitiriro igano ona kuma Limuru na kuma Limuru uguo wayeka kwina ngena very notorious buma pagani nona kabaraga kagokaga gasathi zeleni umete na Kiambu road kana umete na Thika road no kaga to gacho kakare wona mundu na akagatonya straight agama kuwa hau etiquette nayo kwaja ando metitwa ando mataturi gutire na deshiragia ni magashenjia ni undu wa Thika road so I thought modernity ni gucenjia behavior ndio karusini die ni atagothia na mbere mwena wa Westlands kuma na ambulance nyingi muno wakora mundu ehera ambulance orire ahituka akamiuma thutha gutire andu angi ananu na aganu na rikono ratwirorera we mundu munanu pio no bati guthie jahanamu ambulance nehererio ukona mundu ngimuguruki nake ayumete thutha athiete nayo riwe arakene tondu barabara ni ahingu kathiete agurukite nake naguo muingi uria kuite ri maracia ni andu abata ati riwe ni pro riwe ri kiume hanini ati icoke bara ukaringwo ni mundu ucio ne dio ya togweka no kindu gititwo etiquette ino ni ambulance yaruta kingora ri ithui ni ndwa guteya muoyo ri tukehera wena agoka uma ngari yo thutha riu gicoka ri mundu ya kuringa to nawe gwiciragia andu aria othe mebara ni agima ki nawe akiringu ni twagirwo ni gucokia meciria na thutha no president na uria kuhe ministry ya road na transport no yajitago reke twirwo kana mafia hana gogu igwiciria yahana gogu gutire hingo nyothe mungiitirira ni takalitei yake takalitei ati kena muromo nekari yo no hakaraitwo hari athi akaraitirira digwa makicha nagia igathi ginya homeland ile gigacoka Kiambu town andu magaikiga ni gukiga magaikira tondu gutire kundu guthi twenya umuthi maikori otukira andu mathie na mbere na kuhanda miti na ni turarite na wakiri Jerry wa Kifathi ni marajoinire the vision itu wiciria Rotary clubs na kwa makihanda miti na tau Rotary ya Nyeri ukora kihanda miti mathukuru-ini I think Saturday no mekuria Mount Kenya ni makahanda miti 2,000 indigenous trees ndio umuthi maikori tunda kwari uhoro wa mawathe na mawathe utire mundu wapuraga agena mwana hano kana hano nituronire kairetu karia karai number 1 karia karatongoregie CP guest state house nagagetero irugane muthamaki na to demystify ate gukoro wina a challenge ate wele sasha kana kaniko karai number 1 na muthenya muthi twenda kurora the needs kama mafataro ma mundu anage na wathe munari kana muciari age na mwana wina wathe munari guthiaga atia tondu aya mari thiini witu ni nguko tungikaga kuturia hanini ndinahota kunyita the actual figure ya the disability niki riu kwano koguo thiini wa muciari wagirire gwika atia kanitha yagirire gwika atia cukuru ciagirire gwika atia maundu macio mothe nimatukeriria na ona tugiciragia uguo ri ndiri ndona mundu utaraigua mundu ndiri ndona bunge ino itu
ndona bunge ina nginya translator ona pati kuyuria terere kiu ni kimwe ni nyoni o mundu thuragwo tondu wa wathe wake aiko ndai psychophant wa mwena uria ungi either way political divide eti tuikete ni undu wa itemi ria kuria guteithia areme na mawathe ri nikio waheo ithenya kika kiu ni kiuria kiega Mwote tuena Susan Thuku ni director Deaf Ministry at PCA Kariobangi South, kanitha wa PCA. Susan Thuku, karibu sana ukiwa kanitha gaitu kama mutaratara. Karibu sana. Thengio muno ndamugeithia nyothe eroreri ainoro hama gitoma kwani togwo moigwa mete PCA Kariobangi South na ndamugeithia nyothe andu Kariobangi South agwitu mukore kuri ajarirwo na agwitu murana kuri ahikite na no wega nundu wa guteya maguta mutungatiri waku kimugeithia na modality ndoka ni reno ya mutaratara ndikwenda kuhingwo gya thina confession no ikwire riu ndukamukira to nurariganirwo ni kugeithia mutungatiri ndia mutungatiri wakwa niwe Reverend Faxad Cheke wa PCA Kariobangi South na gitwa guka guku ni aranjirire ndoka ndumugeithia inyuothe ndire kania rere haria hothe ari na thurio the session ya PCA Kariobangi South na ndothe Kariobangi South na riu moderator witu wa General Assembly Julius Mwamba. Thank you. Na no my mother-in-law akoragwo church elder kuria PCA Zimmerman kuria Githayathia kuria matungatagirwo ni Kamau ndatigirire ndiritu mutungatire gania kana gikira kiambu soka kiuma na togo ta moderator aria mana koroho twaria ningi twena Hana Ngena ni muciari wa mwanake witagwo Simon Kamau wa ukuru wa miaka 20 mwanake na ari college. Hana Ngena wa mbere metha-ini twa yake muri tobe tukuhumbe ngerenwa ni tondu kagia mwana na challenge na tucietaga special needs ni kuga ne hena maundu mangi marakibatarania no gakimukinya hau geithia eroreria kimuri na maiko ni hokaga tweroreri onabikiriria karibu sana thengio muno Nderitu na Njenga karibu na ni ngatho muno niko nyamukira guku mitambo-ini tondu ndingirecirie no ngorwo haha maritwa ni Hana Ngena na ndageithia eroreri na thikiriria othe a Inoro TV na muno makiria tabarire no yake muri tondu nima ni mutwarite kundu kunene muno ni he handu hakinyaga ukona ta bururi kana utengetwo nginya ni aria aitura no ni turona ni muracokaniriria andu hamwe mbere ngeithi nyingi kuri aria othe maratwirorera na makiria kuria gwitu mucii ni ndumirwo ngeithi ni haha wa Ithaka etagwo Muthama ni ndumirwo ngeithi ni my mom nina akiari haria uri ni njui ni uranjindorera ndakugeithia na ciana icio ingi ciakwa wena ingita cigana na ututekerie tutukurio ndina airetu angi atatu Simon niwe wa keri koguo ndi wake hena ngiri koguo wena ciana inya ndina ciana inya hari aria hihi meciria ndugikinya Inoro ndukimera ni wewe ni nie ndi haha tionge ni uria muonaga okay thank you thank you oni gitukigeithie Simon Kamau we mwega muno ndi mwega muno riu we ni hotaga ugoru muraria ni hotaga onokorwo ndire ndathie cukuru ni afundithitie dunia kuthomithia niwe uthomithagia ni agukuhaga agiguthomithia ni mwalimu mwega muno no reke kwira waga kunyita yarakaraga
ndiye ka ona kata gobu de okera kana asa no ni understand aga tutira mu understand tutira mu nyitoria kwagirire ukogwo ni athiaga akirithomithagia kahora kahora ina hau nginyete ri ndagejuka nukumenya niguo njokerie mwaro maikore gukorwo edef ni kuga atia itondo maita maingi andu maragia ciugo tari ci makauga he nigitaigua he ndonaga he ndaiguaga ndaragia gukorwo edef ri ni kuga atia ni kwaga kuigua ni kwaga niki gukorwo edef ni gukorwo ndaraigua na ndagiaria tondu ndaraigua na ndagiaria no ni hari maiguaga hanini no kwaria matingiaria na ange makaigua ni mararia hanini mararutaga thauti no kuigua ni gathauti ga kunene riu uyu ri ari ugu kuma tene asa arwarire ena meri 11 aciarwo ugu acitwo enomo ni kurwara arwarire himuri muriku meningitis arwarire meningitis ona jugaga ni ngai tondu in fact ari handu horu muno tutingecirie ni agokira tondu ni ndaikarire Kenyatta for a period of 1 month, 1 whole month. The confession ciatumire agena condition yo kanike uri hathire ri magitari magikwira okay ni gwatwikire he dawa yathire igithukia mikiha he dawa ekagirwo na mikiha nderirwo iyo yathire he handu ya thukirie mikiha igikirwo diagnosis kana igikirwo ri gwiciria ikigera hari itagiriire uguo ni nderirwo ningi ni hari na gathina hanini tondu ari ekirwo dawa yo for 15 days only but ekirirwo for 20 days gwiciria ya thiko ithano riu hindiria munene aria raizire ri already dawa yo ni ekite atia ni ekite damage ndo amathitire asa ndigiamathitire nderire ngai anyonekanire tu kwari mwaka uriku hihi Kenyatta niguo Kenyatta merorere tu kwari cia wao kwari 1998 tondu aadmitirwo mweri 25 mweri wena 1998 na adischargeirwo mweri 18 mweri wetano 98 uguo ni karire a period of 1 month thibitari. Thank you Michael wakiona ni Kimuri na twacokeria Ngai ngatho ati Kimuri hatiri mundu tutakoragwo nake watukanire SMS na kumanagia na hau tugikorwo tukiaramiria na tukimenye uria kuhana no hihi no jurie Simon tondu akiri na mutabuti wake na sayo no anyu by the way egoka hwaga kire Simon na Simon ona kenyiri kawa kanikao kiuria kinene kuri Simon ni ena miaka 20 riu ni maundu mariku thiagira through bwana Simon we mwanake munini rigi aria muthomaga nao na aria mukoragwo mwe hamwe nao magukuaga atia muturire-ini no jiga tukamba gukiriria muno tondu ona warikia kwaria mutauri witu no urakorwo akimutaurira no nginya mbeterere urikie nigetha mutaurire nigetha nake riu ahote gugucokeria na riu ndona mutauri witu ni arikia koguo riu no akorwo riu agicokia kiuria ndacokia ngaba ni tondu wa kuhe kamweke gaka nigetha hote kumutariria maundu maria ngeragira tondu ni ngeragira moritu maingi ndi cukuru ona nginya nja wa cukuru tariu ngĩtua kwaria ũhoro wa cukuru ri ni ngoragwo na mathina maingi tondu tariu cukuru itu ikoragwo na arimũ anini muno aria moi
sign language na igiao mati sign language ni wakora ni reda guthoma na rĩngĩ mwarimu ndoi na tudai sign language ugakora mwarimu afatia guthomithia nawe mwenyewe nginya ndoi ruge yo rĩu gakiri ugakiona hena ũritũ koguo nĩ nyonaga arimũ nĩ mageragia mũno kũgeria gũthoma sign language na nĩ wega mũno magerie mathome nĩgetha mahote gũtũteithia nĩgetha tũhote kũmenyera maratũthomithia ucio nĩ ũritũ mwena wa cukuru language na mwarimũ rĩu nja nĩkuo gũkĩrĩ mathĩna maingĩ mũno kwa mũhiano rĩngĩ nĩndacemania na andũ ndihota kwaranĩria nao tondũ andũ aingĩ bũrũri ũyũ nĩ andũ arĩa maragia na matikoragwo makimenya rũthiomi rũrũ tũhũthagĩra na koguo twĩna kũu nja nĩtũkoragwo na thĩna mũingĩ wa kwaranĩria nao rĩu rĩngĩ ngĩkorwo hena andũ terĩ ũguo mararanĩria na nĩ rĩu nĩndoka hau ndirahota kwaria na koguo tarĩko nĩthuĩ arĩa tũtarahota kwaria nĩtũhũthagĩra sign language inyuĩ mũkĩaria na kanua ithuĩ twaragia na moko na rĩu andũ aingĩ arĩa nao maragia na kanua matiĩ kwaria na moko rĩu hau tũgakorwo na thĩna wa mĩarĩrie hau nĩho thĩna ũkoragwo we wanakorwo we nĩũhotaga kwaria na ndĩrona ici mũrĩ na gũkũ Kariobangi mwĩna gĩkundi na kana mwĩna andũ arĩa mataiguaga na nĩmũrahota gũkorwo ona kanitha ũgĩthiĩ na mbere mwĩ hamwe nĩkĩ gĩkĩ gĩa kũgucĩrĩirie nginya ũgĩtuĩka nĩũkwenda gũthomera sign language ĩno na ũgĩtuĩka nginya rĩu nĩũgũkinya harĩa ũkinyĩte wambere ndĩrenda gũcokeria kanitha wa PCA Kariobangi South ngatho tondũ okorwo nĩ ta muoroto witũ ugaga niĩ hamwe nawe ithuothe tũthiĩ matu-inĩ na koguo mwaka wa 2012 kanitha nĩwonire atĩ tũtingĩhota gũthiĩ ithuothe angĩkorwo mwene maraigua arĩa angĩ matiraigua na tũtirahota kũmakinyĩria ũhoro ũyũ mwega na koguo nĩyonire nĩ wega mũndũ ũyũ ũtaraigua na mũndũ ũyũ ũraria rĩ ũhoro ũyũ mwega rĩ ũkũmũkinyĩra atĩa na koguo hau nĩho meciririe mambĩrĩrie ũtungata kũrĩ andũ arĩa marĩ na wathe na rĩu okorwo nĩ andũ arĩa marĩ na wathe mũndũ wĩna wathe wa kwaga kũigua nĩ akoragwo na thĩna makĩria tondũ tarĩ mũndũ utarahota gũthiĩ na magũrũ nĩ wonaga na maitho mũndũ utarahota kuona nĩ wonaga na hena kamũtĩ anyitĩte no mũndũ wĩna wathe wa kwaga kũigua wathe wake nĩ mũhithe na koguo ndũngĩmenya koguo mũgĩthiĩ na bara ona nĩ egũkinywo na ngari tondũ ngari nĩ mwana wĩna ũgwati mũingĩ mũno na koguo kanitha nĩ yakinyire handũ ikio na mwana ũyũ na mũndũ ũyũ wĩna wathe wa kwaga kũigua na kwaga kwaria nĩ arĩ na ũgwati mũnene mũno na rĩu rĩ angĩmenya atĩ nĩ kũrĩ Ngai wamũmbire nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ angĩhota atĩa kũmenya ũhusiano wake na ũrĩa wamũmbire na koguo makĩona nĩ wega mambĩrĩrie gĩkundi gĩkĩ kĩa andũ arĩa marĩ na wathe wa kũigua na wa kwaria na rĩu twambĩrĩria ũguo twambĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na Reverend wetagwo Reverend Dr. Gicheru kwarĩ mwaka wa 2012 na hĩndĩ ĩyo session clerk nĩwe warĩ in charge wa Deaf Ministry etagwo Elder Hinga ũrĩa nĩwe arĩ chairman wa congregation ya PCA Kariobangi South na rĩu kwanjĩrĩria nĩgũgĩũka kamũndũ kamwe deaf gĩikaraga hanini gũgĩũka kangĩ kamwe na nĩnjokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ndarĩ o wika gũtiarĩ na mũndũ ũngĩ wamenyaga rũthiomi rũu na rĩu ũmũthĩ ũyũ kanitha ũcio nĩũhotete gũkorwo na andũ aingĩ mũno mena wathe wa kwaga kũigua na kwaria nĩũhotete gũkorwo na andũ aingĩ mũno marahota gũtaũra rũthiomi rũrũ na ingĩ ona nĩ marutaga wĩra nyũmba-inĩ citũ cia mohoro na nĩ ũhotete gũkorwo ũkĩgarũra mĩciĩ mĩingĩ wambĩte gũthiĩ thukuru ũgathomera ndambĩte gũthiĩ thukuru ĩtagwo Kenya Sign Language Research Project ĩkoragwo Nairobi University nĩ tondũ nĩ ndonete mũndũ ũrĩa wĩna deaf nĩ mwana mũtiganĩrie nĩ ariganĩire nĩ andũ arĩa metagwo the forgotten community wakorwo nĩ ta kwao ukakora atĩ andũ aingĩ ona nĩ mariganĩirwo hena mwana ta ũcio tondũ rĩu makĩario no korwo nĩ ũhoro wa family okorwo ingĩra kũ introduce maũndũ marĩa very basic ugakora ndaramenya family ciao ndaramenya andũ ao ndaramenya maũndũ marĩa mamwĩgiĩ mũno ndaramenya mogwati marĩa kũrĩ ningĩ okorwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa mĩũru ndaramenya rĩngĩ nĩ kũrĩ na mĩrimũ ta maũndũ maingĩ ndaramenya na ngĩona nĩ mwana mũtiganĩrie mũno ngĩcoka ngĩona andũ aingĩ mũno nĩ maramatikĩra advantage ukona mũndũ nĩ arenda kũhũthĩra mwana ũcio nĩgetha ahote kuachieve kĩndũ fulani na makahũthĩrwo na njĩra njũru mũno mwana ũcio ndaramenya nĩ arahũthĩrwo ũru
ndaramenya niwe kwira hatire na communication agiona mwana ucio ni muhinyiriria muno nicoka ngirora ngiona ndina mundu ino tonga muingi muno tondu ndokira rucine ndirihaga bill njiguaga na gutire bill ndirariha njaragia gutire bill ndirariha at the end of the month ndari araiz maundu maria mothe Ngai ahete na responsibility ria Ngai ahete ngiona ndina responsibility ya gukinyira mundu ucio tahotete gukinya haria ndi nigetha hote gukorwo ngimutaririo ria kurathie na mbere wakorwo ni maundu maria marathie na mbere wakorwo ni ta muingi-ini ngamwira kurathie na wakorwo ni kundu kuno kwa ndacifo itura rina ngamwira haikarite ona wakorwo ni tohoro wa Ngai ngamwira o ni gwago no korwo kimenya nigetha kahota gwituira itua tondu atari no horo yuri ndangihota gutua itua no riu ekunyita information iyo information is power na no ahote kuhuthira information iyo nigetha atue matua maria mamukoni ngicoka ngiria Regional Society ni muriganire muno to tari kwina iruga itura kungikorwo ndurahota kwaria kinya njirani yaku ni ekuriganirwo ni gugwita ekwenda gwikira andu aria mararaniria nao andu aria hihi magateithania rucio kanoke na ngiona nginya society ina kiundu kigia kuriganirwo ni mundu wina wathe na muno wathe waku na ngira mwana ucio ni mundu ucio e mwana kana mundu mwiwa ni mundu muriganire muno na riu ngiona ndina responsibility ya kwira society ati mundu wina wathe ri ni mundu wendaga kwendwo no ende kuhika no ende kuhikania no ende kugia na mucie no ende maundu manene ndiracokeria Ngai ngatho to tari mweri wena ku PC Kariubangi South ni turai na mohiki meri umurari wa andu aria matekuhota kwaria makihikania mariari na wacingirari wa mundu kuhota kwaria akihikia interpreter witu mundu deaf arahikia interpreter waku kandeini witu na wandu eri deaf aku witu marahikania mariari na ni turacokeria Ngai ngatho ni tondu wa mawiko maya mothe athiete agikaga nakio na andu atene makwaga kuigua no wike maundu maria mangi mothe tiga kwaga kuigua na kwaga kwaria na ni ufati gukorwo kigucishwo na maundu maria mothe marathi thiini wa society in leadership position in whatever position ni ufati gukorwo kigucishwo tondu wi mundu ta andu aria angi wina maivita ma andu aria angi na mundu wina wathe kindu kiria kwenda no kimwitu empowerment and opportunity ni ekirwo hinya na ni aheo kamweke macio nimo maundu maria mo na ndiracokeria Ngai kanitha witu ngatho muno to tani ni wira gututhurira madikoni na twina madikoni mataiguaga na mataragia na ni marutite wira munene muno na kanitha ni hai mahete opportunity yo ne kama empowerment na makona kumbe no tuhote na makona ni no tuhote na andu aria nao matari na mawathe makona no mahote na koguo muciari witu ni ahotete kuigua we ni mundu wa bata na mwana wake nake no wa bata tondu na ciaria cio turi ona oku na ni tumarutite sign language na ni tuhotete ku empower muciari akahota kwaraniria na mwana wake kaundo wauga gwenda kuria atiriri aciari aingi ni kuhitha mahitha na ciana wakora mwana na kaundu no muciari ucio tariu ongohe kundu murathie handu iruga-ini tondu uguo auga wakora aciari aingi matithiana ciana ici ciana ici ni ciatiganĩirio itinda muciĩ we ta muciari wa mwanake uyu ri ni mathina mariku na niki ngatumire wiyumithie piu tadu ugigatwandikira nginya SMS utwire wina teenager gwaku muciĩ na kwi maundu mugithia through ri ni mathina mariku wogereire ta muciari mathina ni maingi weta muciari tondu mathina manjagia mwana hindi iria anjia gutamuka kiugo mam dadi hindi iyo niguo mundu amenyaga wina mathina tondu ringi muno gucemania na muciari akurie hey kamwana uyu waku ataraigua kari gitaigua riu gwiciari mau ona nimo maundu matumaga aciari mahithe ciana ciao na matikaume nao nja stigma uko tariu negoririkana ndamutwara cukuru challenge iria iho kwanja cukuru kwanja cia primary riu no mutwarire boarding ngimutwarira cukuru day tondu ni ndanjiriirie na cukuru ya nursery ya andu aria maraigua no ni ndari na challenges nyingi tondu athie arakora ciana iria ciraria aguthaka matiramwenda maraiga uyu ni gitwa itaigu makahuthira ciugo na ni ciana no cikahuthira ciugo itari njega ringi mwathie nake ringi mugithie na kanitha ukaigua kana kaiga mam uria tuthoma nake no ndaragia ni mukigu ndaragia no aigua ukona hena stigma nginya gicagi-ini na gwiciria kiu nikio gitumi muno makiria gitumaga aciari mahithe mwana no ni nguga ni ngatho tondu ni mwana uyu ndiri ndamuhitha kuma tene atuire nja ngamuonia guthio nduguthio onokorwo hindi iyo e munini tutiakierewanaga tondu no aigua ni kindu gioka narua ndoi sign language ndurahota kumwariria nake ndoi guthoma ati ni mukwaraniria
koguo ni hari na challenge imwe nene muno na no njokerie ngatho family ya mutigaire wa Gereka na ari my neighbor niwe wani encourage muno na mwana uyu Mr. wa Gereka hindi iria amenyire mwana uyu ndaraigua ari o munini ajirio ndukamake tukucaria kuria guothe tukuona uteithio wa mwana uyu na akinya after kumutwara riu cukuru ya ciana iria iraigua ndona kwena mathina ndamurutire agikara mucii na hau niho Mr. wa Gereka njirire tuguthie twethe nginya kuria tukuona cukuru iria mwana uyu ekwika atia ekwagirira na hau niwe wani directire Nyandarua School for the Deaf ndeme haria Kinagofu tugithie nake na tukiaria na mwalimu munene na agitwira agikorwo mwiri ndikurehe mwana uyu murehe tondu nima mutikuona handu ha cukuru ya kuinuka iria igutikira mwana uyu kia tondu ithwe haha ciana ici ciothe citiraigua ni ihanaine ndora mutwara nita ciana cigana ku Kinagofu ciari kindu ciana 90 something ciari ciakinyete ciana igana ni kuriha goro ta kana nota ta cukuru cia private ni ukuriha goro kuringana na hindi iyo hindo mwariha gioke ko hino ukiririkana ndigiririkana wega no still ni kwari bia nyingi cietagio kwanja on admission ni ukuruta kindu 20 to 30,000 riu ni twagithire nake amukirwo no ndari na kiundu kiu gia kuona mwana uyu ni munini muno hindi iyo ari na kindu 7 years mwana uyu ni munini muno ngithitithukano nake na athie kundu nginya riera warora riera ria Kinagofu na ria Nairobi ukona kwina heho muno ni ndari na gwicokera kuingi na ngoria Ngai ndiki gitumi no tondu ni ndonire kuri ona ciana ingiri ngikihe umiriru ngikiuga atiriri ona ya no ciana ciciaritwo no aciari na niguo ndetikirire kumutwara ku ari o munini oigaga akenda gutuika ke niwe tungioni muria ariguo Simon Kamau tondu twakirwo wi thukuru wenda ugatuika ke wenda ugatuika ndagitari wenda ugatuika niki hihi wenda ugatuika mimi nienda ukana tuika pastor tondu andu aingi muno aria maragia ni moi kiugo kia Ngai ni tondu ni mari na andu akumahunjiria andu aria othe maragia ni nyona magithomithania magathomithania kiugo kia Ngai no riu nani no nyende na nyendeithia andu aria mari na wathe wa kuigua mahote kumenya uhoro wa Ngai nigetha mahote gutia uria Ngai aigite na tondu Ngai atuhete wira munene wa guthie tukinyire andu othe na tumere uhoro wa ndumiri na yake njira ndiriragiria muno gugakorwo ngithomithia kiugo kia Ngai nigetha andu makorwo makiiguithania na Ngai wao urathomera ki thaici nomagira uhoro wa thitima nomagira thukuru itagwo Karen thaici nikuo nomagira na ngari kia next year urathoma diploma kana degree kana certificate no ikoragwo nyendete muno uhoro wa Ngai na nyendete muno uhoro wa Ngai na njira nene muno na koguo ni nendaga ndarikia guthomera thitima rigitari wigethie ndute wira ucio wa thitima ngona kindu gia kurihwo ni ndiri thia kuhunjia na ngathi na kungahunjia kuhunjia muno ni kuingienda koguo wira waku ni kora ni kwenda kuhunjia ucio niguo wira uria nyendete ucio niguo nyendete muno na no wende guthie college ya guthomera uhoro ucio wa kuhunjia no nyende no tarukare ni gutire kundu ngithomera Bible no gwe kundu kundu witagwo do Deaf Outreach ni private institution na ni thomithagia uhoro wa Bible na igathomithia deaf
ona ngithoma kareni ri ni thia na mbere ngithomaga uhoro wa kuhunjia oro ngithomera cieri aigua hatena ajaba tamoria terere angenda kwambiria guthoma ri uhoro wa kuhunjia uhoro wa angenda guthii college ri angenda kuhunjia na iguaga tere agwo mbeca cigana ni kwa johoro akiwa kiana ni kio ndenda muno kumenya Udah shiri. Ndirathoma kundu gwitagwo Rungai ndathio na mbere na guthoma na ndirathomera Rungai cukuru ya Uhunji cukuru ya Uhunji umutwarite kende mwikete hau ti okay tita cukuru ya Uhunjia nita semina metagwo mahinga cukuru he pastor witagwo Pastor Simon ni adumagira message akanjira mahinga ni tugukorwo na wiki imwe ya guthii guthoma na ni ndimo heaga wiki iyo imwe ona tariu nikuo auma niguo kiguku na no aracoka makarikia either Saturday kana Sunday ni wasagia tondu ni akendete uhoro ucio wa kuhunjia ni wasagia thukuru reke njuge ndire ndacaria tondu ndironete wega ambe athome agie na kothi yake mbere ya acokire kiati tondu ona we pastor ri ni wega ukorwo na undu ureka tondu kaingi uhunjia ri ni ukubatara ukorwo na mbeca ciaku at least wetwo handu unywe na basia ni ndeciragia ambe athome niguo arikia ri aingire college ya uhunjia ni we wendaga gutuika fundi wa thitima kana ni we wendire turona tarenda muno uhoro wa kiugo kia Ngai kiugo ni endete muno makiria na ni muhonoku athomaga kanitha wa All Saints Cathedral ya State House na reke njuge so kanitha wakwa ni ndi Catholic no riu ri hari na challenges tondu ni twathia kanitha nake in fact ari altar boy ni karire like 1 year altar boy no riu no igwa hakiri na challenges tondu hatire mundu ungi utaraigua hatire mundu ungi wina watheorie naguo koguo ri wene hari gukira uikara thi kuna andu magitheka ndaratheka ndaramenya uria father arauga haria riu akinjira ni mam ndirona ta ndina challenge tondu ona haria ngienda guthoma kanitha no ri ndirona njiganire na nidatekire step na ngienda kumenya ni hahangi na ngithii kwi father uria wari hindi iyo no nake akinjira onake ndoi handu angithii tondu no thikũ ici ni kwina kanitha sira interpret Adam Sakid na Guadalupe kwina Holy Family no hindi iyo ri gutianjitie gutiere na maundu mau muno riu koguo ni ndonire ni monani ni ndiramuherithia eta mwana no riu challenge yari ndiwe hari angumutwara ubuthe kungituika kwina an institution ingihota kurugamirira mathomo make atuike mutungatiri no koe na thina na uhoro ucio ingĩkorwo ndĩna thĩna ona hanini no insist tu athie na mbere na thitima ndingĩmuma kĩroto gĩake no nginya kĩkinyanĩre tondu kimurora kĩroto gĩake gĩ thitima kana kĩ ũhunjia ũhunjia-inĩ kĩroto gĩake gĩkoragwo ũhunjia-inĩ tondu ona ndamwĩra nĩ egũthiĩ college-rĩ nĩanjĩrĩte ndegũthiĩ koguo koguo tungiga nĩ arathomera nĩanjĩrĩte ndegũthiĩ no rĩu akĩngĩmwĩra atĩrĩrĩ kĩreke twambe tũthiĩ he counselor twambe twarie tũrĩ ithuĩ atatũ angĩkorwo he handũ hekuoneka ha ũhunjia-rĩ
nĩ ũgũthiĩ na tũgĩthiĩ haha Westlands haha NCPBD people living with disabilities na tukiheo mundu umwe agituhe counseling na ucio ni amwirire atiriri ona hindi ria wendete uhunjio guo ri na wahinga cukuru ni ugithia akihunjio ri ti ati ni uhingireirio nja no ri mbere yo ri ni tuganire na Susan alikia class 8 agithi form 1 koguo gwa Susan ni makoretwo manjia programu iyo na nĩ athiaga kuo na Susan akahũrĩra kanjĩra mwana ũyũ waku ena kĩheo no rĩu no aigua distance ya kuma Waithaka ũthiĩ Kariũbangi nĩ ndonaga tondũ ndirĩ na ũhoti ũcio mũno wa gũthiĩ hĩndĩ ciothe na hena hĩndĩ ndĩracugurikĩra na like now ndirĩ na handũ nĩ kĩbarũa gĩa gwetha haha na harĩa ndirĩ handũ stable rĩu nĩ ndonaga nĩ ndĩraherithĩka abo kinyira hau ndĩrenda tũikĩrie na tũgĩikĩria nĩ njũĩ kwĩ atungatĩri marerorera na nĩ njũĩ kwĩ andũ marona ũrĩa kũrathiĩ na mbere na maũndũ marĩa twĩ namo mũthenya ũmwe tũgĩcoka nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania atĩrĩrĩ inyuĩ nĩ mũrĩ cukuru thomithanagia ũtungatĩri na no akorwo mũndũ take ũtaraigua nĩ cukuru ĩyo ĩna itondo mukire na department ya deaf ministries nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania ciũria icio ndikandike nĩ tabarĩra yake mũthenya ũmũthĩ twarĩria ũhoro wa andũ arĩa mena na mabata mao na maũndũ marĩa mathiagĩra through especially mwanake mũnyinyi ta ũyũ nĩ maũndũ marĩkũ maya makoragwo magĩthiĩ through na nĩ atĩa twagĩrĩirwo nĩ kũmanyita ithuĩ twĩ kũu nja we nĩ ũgũtheka nĩ ũkwaria nĩ ũkuga kaũndũ nĩ ũkũina no ũkariganĩrwo he ũngĩ ona kũgeragia kwĩyũria kana hihi no thome ibuku nĩ gũthoma ibuku okay katũikĩria nĩ tũgũcoka kahinda gatarĩ kũnene